Athikiriria a channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo ni muthenya ungi mweru ni ndacokereria oro ringi haha na ni ndiramenya ati mwi haha ni murathikiriria ni murerorera o kuria wothe muri ndamunyita ugeni igwai muri anyite ugeni haria hothe muri thiini wa channel ya tata wa Gogoyo na mwigue muci tondu ndimwiraga guku ni muci hwaini wa muthi ni ndanacokereria na itanambiria topic ya muthenya wa muthi ri no nyende witikire gushare like na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo. Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima ni ndirakena muno ni tondu uria munyitirire ni tondu uria mung'ang'anite na channel yakwa tondu ni murenda yukire Ngai amurathime muno na riothe muranyandikire mukanjuria ciuria Ngai amurathime muno. I don't take anything for granted ni andu ingi muri ngitengerera murie ciuria no ni muonaga kwagirie muke munjurie koguo ndamunyita ugeni inyuothe kuria guothe muri mwitikire tutwarane hamwe nginya turikiririe ndamurie ndina ciuria nyingi muno ndina message nyingi muno nyandikirwo ndina maundu maingi muno ndero address na nimo ndirathigia addressaga one by one. Umuthi ri ndenda guthoma message ndandikirwo ni muthuri haha na aranjiria haria akinyite weri ni akinyite handu mwisho tondu ni ahitukire maundu maingi muno na niendete mutumia wake anyandikire message akanjira atiriri tata wa Gogoyo wi mwega nie ri njitagwo Mwangi reke tu ndimugwete ritwa tondu ni Mwangi ni aingi njitagwo Mwangi na nie ri ni hikanitie na ndahikania ri mutumia wakwa ri ni ngoragwo ndimwendete muno ona andu aingi ri maugaga ati mutumia wakwa ni hari kindu aheire nikio ngoragwo ndimwendete uguo no na ndamwenda uguo ri mutumia wakwa nda appreciateaga wendo ria ngoragwo ndimuhete tondu nie ndimwendete na ngoro yakwa yothe na gutiri undu itangika ni tondu wa mutumia wakwa. Riu hakinyite ngarigwa handu ngarigwa atiriri twina ciana nake ndimutiga ndihike mundu ungi riu ri ngahinyiririka ngoro nginya ngeciria uhoro ringi ta ingiruta muone tondu ni ndimwendete no ndonaga ta ndimwendete. Aranjuria atiri tata wa Gogoyo ungindeithia atia ucio ni Mwangi ni ndenda tucire turi hamwe riu hwaini wa muthi nigetha tuhote guteithia Mwangi. Undu wa mbere ni ndenda kumwira atiriri Mwangi rauga atiriri undu wa mbere Mwangi rauga atiriri we niendete mutumia wake muno na gutiri undu atangika ni tondu wa mutumia wake no eke maundu mothe nginya andu maugaga ati ni akorohirwo kana hari kindu aheirwo ni mutumia wake nikio akoragwo amwendete uguo. One ndenda ku address Mwangi njoke address mutumia wake na address Mwangi ri ndenda ku address arume in general ndenda kwaria uhoro wa arume. Reke ndimurie atumia mundurume angikwenda ni akwenda na ndakoragwo oi undu ungi mwanaigwa mundurume urathia akaguria mutumia nyumba akamugurira ngari ukaigwa mundurume ni ahike mutumia wa keri. Nie ndirauga andu mahiki atumia akeri no mwanaigwa andu mahikitie atumia akeri niki gituma mahiki atumia akeri. Mundurume anakwenda ni akwenda na by the way kana ni mwende kuri mundu uhikanagia no aka end up with the wrong partner ugathi ukahikania no uria wahikia ri tiwe wagirirwo ni gukorwo ari partner yaku wathire wikora no amuhikia no partner yaku ari oho ukigwa moko-ini ma mundu ria utari partner yaku ni njui ni guthiaga uguo no ndenda ku address jugia ati hwaini wa muthi Mwangi rauga niendete mutumia wake muno na ndauga oro ringi na ningucokera ringi when a man loves mundurume angikwenda akwende ndahotaga kuhitha wendo wake na mundurume angikwenda he can go an extra mile because of you. Nituonaga tene hindi riu anake maceraga uguo ukona mwanake ni arenda muiritu matiamaindaga kurio ni rwagi matiamaindaga nginya ngui cia kugai batengeretie matiamaindaga mundu ucio ni ehithaga nginya mabebe-ini ni tondu wake ni tondu niendete hena kindu arenda mundurume angikwenda na ngoro yake yothe akuhe ngoro yake yothe mundu ucio guti undu ungi akoragwo etigiirie akoragwo akwendete na gutiri undu ungi akoragwo oi nowe koguo ndendaga na meciria meri kuri arume maita maingi ni kuri mundurume ukwendaga oro uguo tondu hena bata na kirio kuwite arenda gukuhuthira no ni kuri mundu ukoragwo na genuine love na meku aingi muno mundurume ukoragwo na genuine life no ngigacemania na mundurume ucio ndukanauge ati mundurume ucio hari kindu ahetwo gutiri kindu mundu akoragwo ahetwo ni wendo uria akoragwo naguo agacemania na the right person uria agirwo ni kuhe wendo ucio na ndenda kumuhe example na ki reke ndimuhe example na mundu wetagwo
wetagwo Jacob. Jacob hindira ahikanagia ri ni athire kwa mama we wetagwo Laban, na Jacob hindira athire kwa mama we wetagwo Laban ri ni endire muiretu wa Laban muno, muiretu wetagwo ate, muiretu wetagwo Rachel, na Laban akiuga ni ekuruta wira miaka 7. Imagine mundurume akiuga ni ekuruta wira miaka 7 ngombo ni tondu wa muiretu. Ni tondu wa ki? Ni tondu ni endete Rachel muno, koguo he had gone an extra mile, ni kinyukitie ikinya ni tondu ni endaga ki, ni tondu kiria endaga ri ni akionete, na no muhaka yani angiahitukire ruo, no muhaka angiageririe nigetha akinyire kiu endaga. Jacob ni karire kwa mama we Laban for 7 good years, atungataga kuo, arithagia, arutaga mawira marito nigetha aheo Rachel ta mutumia wake. Then after that what happened? Hindire arikirie miaka 7 hindire arehirwo mutumia wake ri, mutumia uri arehirwo mutumia uri utari wake, tondu arehirwo Lea. Munyite wega, arehirwo Lea. Areherwo ri hindi onire ni Lea ri, akiuga wetire arendaga, no Laban nake ri ari na mucoro afangite atiriri ati Rachel ndangihika mbere ya Lea, koguo gwathiria atia akimucenjaniria, akimuhe Lea handu ha kumuhe Rachel. Hindi ria Laban aheire Jacob Lea ri, Jacob ndaiguire aiganire, ngoro yake riganire tondu we ndendaga Lea, endaga Rachel. Koguo ri Jacob afocirwo kuruta miaka ingi 7 ari ngombo, koguo in total arutire wira 14 good years tondu ni amenyaga kiria arakinyira. Ndagire kuga ati Jacob ni amenyaga arakinyira Rachel, na no mwaka angianyitire Rachel. It didn't matter ekuruta wira kahinda kaigana atia, it didn't matter egutuika ngombo miaka igana, as long as niona kiria ngoro yake eririirie. Hau ndenda muone wendo wa mundurume uria ukoragwo hana ati wenderie kumenya kana wikara ari ngombo 14 good years. No, one ni ahikia Rachel. Wendo wa mundurume ukoragwo uhana uguo. Mundurume angikwenda gutiri kindu atangikuhe, gutiri undu atangika ni tondu waku. He can defend you, he can love you, he cares for you, he gives you everything. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni hari njamba ino yetagwo Samson. Samson akuire ki? Samson akuire kindu gitagwo wendo. Ni tondu wa ki? Samson ni endete Delila muno. Acemania na Delila ri, no Delila ndendete Samson. Delila ni gutumwo atumitwo oke athuthurie amenye cinya ba Samson ri umaga ku. Koguo ri Samson we ni endete Delila, no Delila we ri ti kwenda endete Samson. Na tondu Samson endete Delila muno ri, Samson ni akinyire handu akihithuria haria hinya wake ukoragwo. Riu ndenda munyite angi arume ni mathia an extra mile ati no ahithurie nginya hitho ciake nyingi muno. Ahe muhiki ni tondu ni aramwenda, ahe mutumia ni tondu ni amwendete. Samson athire an extra mile, agethi akiumburania thiri ciake ciothe, akira Delila nie ri hinya wakwa ri ukoragwo njwiri-ini ciakwa. Mutikariganio hindi yo Samson gutiri ndu aregete, akomeirio ciero. Koguo mwathi mumenye atiriri, ciero ni ire hinya, ciero ici ni icire hinya, ciero cia mutumia hindi ciothe ni cire hinya. Na arume no matesti mauge ni uhoro wa ma. Mundurume ungikomerio kiero kia mutumia, hau kuyukirio ni hinya muno. Mundurume angena kiero kia mutumia okagia instant. No ngikorwo ni uhoro wa maheni, munjire ni maheni. Arume aria me hamwe haha, aria muthikagiria na aria murumagirira, subscribers akwa na followers akwa, munjire kana mundurume angiona kiero ti gukiukagia. Mundurume angiona kiero ni gukiukagia. Mundurume angikomerio kiero-ini, hinya wake wothe ni tongithiragira ciero-ini cia mutumia. Nie ndie guthiaga atia, no guo niguo kihana. Samson hindi akomeirio ciero-ini ri, niguo etikirie kumbura akiuga atiriri, nie hinya wakwa wothe ri ukoragwo njwiri-ini, muingionjo njwiri ri hinya wakwa no wikite, hinya wakwa no uthire. Na hau niho Samson hindi amenyirwo aria hinya wake umaga ri, enjirwo njwiri, akonorio nginya maitho. Turari uhoro wa mundurume kwenda mutumia. Samson ekire maundu ma mothe ni tondu wake, ekire maundu ma mothe ni tondu wa kiugo gitagwo wendo. Tutirikitie ni hari mundu wetagwo Daudi. Daudi ri muthamaki ri ni akuragithia, ni oragithirie mundu nigetha atigwo na mutumia wake.
he njamba oragithirie akiuga njamba iyo ri igo muhari wa mbere ni tondu wa kiugo kikiugo wendo tondu niendaga mutumia yake ko augire atiriri njamba ino ri ni igwo muhari wa mbere nigetha ikwire mbara-ini nigetha atigwo na ki nigetha atigwo na mutumia wake na nima uguo niguo gwathire njamba ni yoragirwo Daudi ri agetigwo na mutumia utari wake riu ni murona uhoro wa wendo ati wendo it can go an extra mile riu ri acio othe turari uhoro wao ri turari uhoro wa rume ati mundume angikwenda if a man loves you when a man loves you he can do anything for you mutumia ungikorwo muthuri waku ni akwendete tiga gutekera muthuri waku advantage tondu ni akwendete tiga kumutekera advantage andu akwenda na thiku ici change wona mundu ukwendete tiga kumutekera advantage yuke wendo ucio no unyite no tengere naguo tengera na wendo ucio wake ungikorwo muthuri ni arakuonia wendo ri niki kingi ungikibatara thi ino ni araku provide kiria giothe ukwenda ri niki kingi ungibatara thi ino ndikuona hatari kindu kingi ungibatara na ni ndenda kwariria andu maugaga atiri he ng'ani ari ni aire muthuri wake kindu nikio mwendete uguo reke ndimwire gutiri kindu kiheanagwo hakuna kitu inapatianangwa enda muthuri waku wonekana ndekwendeka enda mutumia waku wonekana ndekwendeka mutu ya muga ng'ani ari akorogirwo mithaiga nu gutiri mundu wa mukorogire mithaiga ni wendo ukaheo wendo ukahonio wendo ginya ukaigwa wega we mutumia muthuri waku ni aracaya ni tondu ni akwendete no wendo mu appreciate tondu mwendete ona nduonaga tari undu arawikira ndumuonaga tari mundu ni wona atari ku pretend reke ngwire not unless muthuri ucio angikweherera ni ungimenya ni hari kindu gia kweherera ucio kwendete oguo na ndigukweheria mutumia reke ngwire no uthina ku uhenio ni andu muthuri waku na githenda kwendete uhenio ni arume na kuja makwira ni makwendete but let me tell you the truth the moment umaja wakiga kihiko giaku muthuri ucio kwendete wa mutiga wathi kuri mundu umiongi amenye ni wate muthuri waku kana ni mwatigana reke ngwire akorwo gatangirwa tondu akwendaga ni tondu wake akwendaga ni tondu ni wigitwo wega hena mundu uragutekera kia kogo wira wake hariwe niki wira wake na ukuria ukuruma tu awakaga gutheca agacoka akeherera no hende uma kwa muthuri waku ucio kwendete gwathie mundu ucio ndangikwenda hakuhi nake tondu ni aramenya ki wa mutwerera responsibilities kogo umenye ndangikwenda na ndangikubatara ringi wa mutwerera kindu gitagwo atia wa mutwerera kindu gitagwo responsibilities gwenda kumwira atiriri athuri wona mendete atumia ao ri gutiri kindu atumia makoro mamahete hasa hatiri gutiri kindu mundu akoragwo ahetwo honie muthuri waku wendo honie mutumia waku wendo reke ndu mugage atiri ni wakorogeirwo na ni wega kwirwo ni wagikorogeirwo ni makuga kwirwo ni wakorogeirwo tondu wari ukwa kumwenda wende ungi ucio niwe wathuri na niwe waku ucio niwe wa decide no guikara nake kogo mutumia ndenda ukwaria ngwire atiriri wona muthuri wa gukwenda atumia ni maracaya na nja atumia ni mararira na nja wona muthuri wa gukwenda tafadhali rumia hau na ndugecire gwika maundu mangi matagiriire rumia hau wona mundu wa gwenda ri mwende na mu appreciate back appreciate that love back ni kuri mundu urorie tari watiriri ngai nari korona onya ni mundu tocio nari korona tunonya ni mundu wa kunyonia wendo guo nari korona onya ni mundu wa kunyenda guo no aria mendetwo ri mati appreciate wona mundu wa kwenda mutumia ri itikira kwendeka ukipendwa pendeka wacha kutesa mtoto wa wenyewe boy child ni ndimaragiriria muno tondu ni njuri maitukagira maundu marito tiga kuherithia mwana wene akwenda ari appreciate that love back mwangi ndenda ukwaria hwaini wo muthi gwiri atiriri kwiruta multi solution tondu kwiruta mwana no gutiga mutumia akwa gikati agisurvive that is not a solution na ndigukura unyihanyihie wendo waku hari mutumia waku thie na mbere na kumwenda ungenda kuhota thu yaku ri migirire makara mutwe ihie ni makara ihie piu ungenda kumihota ko mwangi gwenda gukwa advice gwire atiriri solution ndikuyuraga ikarahu we thie na mbere na kuhoya Ngai na Ngai no akuringira kiama muthenya umwe na mutumia waku no akamenya na
kungithie muno wone ni gwathie muno ri handu ha kwiyura Mwangi no ngwire atiriri you better separate tondu ningi ndigwikura Mwangi wikare hau alusu muoyo waku ati ni tondu ni wendete mutumia waku muno aca wathuka ri kiura ruga umeria ongena ni gwathuka muno ri just give yourself space na maundu mothe ri ni mekwagirira koguo ngukwira atiriri Mwangi hwaini wa muthe wona ni gwathuka ri eherera muthako amba wikare kando mutumia ecuranie none uria uramwikaga ri ndangiona mundu ungi wa kumwika uguo hwaini wa muthe ngwiciria Mwangi ni ndagucokeria kiuria giaku na ndukae kwehera hau tondu ni ndiracokereria oro riu na athikiriria akwa mutikariganirwo ni gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na wona mweka uguo ri Ngai witu ni akumurathima muno na ni ndirenda kumu-invite ni ndirenda kuhingura WhatsApp kuria tureragiria maundu ma family kuria tureragiria maundu ma ihiko kuria tureragiria maundu ma ndamurano tukariria maundu macio mothe o mundu akarehe views ciake ni ndirahingura channel ya maundu macio koguo we ungienda kuandwo ri namba yakwa hau nginyira hurira thimu ngwandi thiini wa group nigetha twikare atwikete tukahotaga guteithania tukahotaga ku discuss ni andu ingi muno manjirite hingure na ndionire ni wega ndimihingure turiaragiria maundu macio koguo we ungikorwo wina challenge ri ukare challenge yaku au tukamitako tugashare tukamenya uria tungihota guteithania hwaini wa muthe gukinyia hau Ngai amwe amurathime muno ni ndimwendete muno na mugie na hwaini mwega na mutikariganire gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N Ngai amurathime muno na mugie na utuku mwega shalom shalom shalom.